Mutangathi omwe wi ngumo bururi-ini wa Kenya uria woikaine ta Njoroge wa Githĩnji uria kurehagira mohoro kuria Inooro TV no rio tabanagia gicunji gia mitugo na mikarire ya Mugikuyu riu ni arikia gwikora na maithori kiondo rita itana kumenya maingi no ngorie na gwitio utuike wa gusubscribe, like, comment ndukariganirwo kuhinya ka notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu. Njoroge wa Githĩnji uria kurehagira mohoro kuria Inooro TV riu family yake ni arikia gwikora maithori-ini na ni kugerera page-ini ya Njoroge wa Githĩnji iria arekereria mbica ya shushu wao uria warikia kuhuruka. Arumiriri a Njoroge kuria mwena wa Facebook no marathi na mbere guiteka na kuthie na mbere gutuma rambirambi ciao kuri family ya Njoroge. Guku wa Africa na CN mwago wa Mugikuyu turauga aromama kwega kuraga arothie na mbere kuhuruka na mwathani. Guku ni kwa mwago wa Mugikuyu.